Kama wewe ni mtu anapenda dina, mundu wendete dina, muthuri wendete dina guoko iguru, muthuri wendete dina guoko iguru, na ndia mutendete dina, athuri mutiendete dina, yani mutiendete dina, ona athuri angi me haha magiukire guku ni undu wa dina. Dina irio cia kuria hwaini, irio cia kuria hwaini zinaitwa dina. Angĩkorwo wendete irio cia hwaini ciĩtagwo dina, guoko iguru. Rĩu gũkũ Villa Park nĩ tũkoragwo na dina. Mũthuri kana mũtumia wendete dina, we have dinner here. Au! Buroti goko Nyahururu irendio raithi ta mugate. Wirorere. Goko Nyahururu thubiri ni gukurite na rate nene muno. Goko rami ni cingirite na mabarabara mothe ma kuingira magathondekwo. Iraima 100 ria 50. Ta imagine buroti ihutĩtie rami. O rami ni weno ukaingira mugunda waku. Kiria kiangenia na migunda eno ya G Square Property ni gukorwo migunda eno ina ready title na iturumite barabara na makiria kwina thitima na mae uri na maneiba makite na no ndagika nini kuma Nyahururu town na makiria ugitiri ni tosha. Tĩri mwega ni kundu kungiuma irio. Kiria kirangenia thiini wa kambuni ino iretwo G Squared Property ni ati kia giki kia 150 urariha deposit ya 50, balance ya 100 ukariha na mieri 3. Tucerere ofici itu haha Sipiri Town, Mark of Blessing Building, kurigania na Highfield Hospital. Tuhurire namba eno haha nigetha we muthuri kana mutumia kana mwanake kana muiretu ona we sanwe na kia giaku kamurendaga atia 150. Nawe icio ndungiaga.
Well,
Don't you want
Vicky
Au! Buroti goko Nyahururu irendio raithi ta mugate. Wirorere. Goko Nyahururu thubiri ni gukurite na rate nene muno. Goko rami ni cingirite na mabarabara mothe ma kuingira magathondekwo. Iraima 100 ria 50. Ta imagine buroti ihutĩtie rami. O rami nĩ weno ũkaingĩra mũgũnda waku. Kĩrĩa kĩangenia na mĩgũnda ĩno ya G Square Property nĩ gũkorwo mĩgũnda ĩno ĩna ready title na ĩturumĩte barabara na makĩria kwĩna thitima na maĩ, kũrĩ na maneiba makĩte na no ndagĩka nini kuma Nyahururu town na makĩria ũgitĩri nĩ tosha. Nĩ tĩri mwega nĩ kũndũ kũngiuma irio. Kĩrĩa kĩrangenia thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩretwo G Square Property nĩ atĩ kĩaya gĩkĩ kĩa 150 ũrarĩha deposit ya 50, balance ya 100 ũkarĩha na mĩeri 3. Tucerere ofici itu haha Sipiri Town, Mark of Blessing Building, kurigania na Highfield Hospital. Tuhũrĩre namba ĩno ĩ haha nĩgetha we mũthuri kana mũtumia kana mwanake kana mũirĩtu onawe canwe na kĩaya gĩaku kamũrĩendaga atĩa 150. Nawe icio ndũngĩaga.
Makofi ya one man Kongo na kwinishi wewe. Ila muigwa rugamai haha, rugamai haha. Ndio ndo amatire wega. Ni mara wega. Wapi makofi ya one man Kongo na kwinishi. Hiyo nduru nyingine ni ya wale watakuwa wanauza makende ya fisi. Makende ya fisi. Wapi nduru ya watu wa Wajakoya? Haya. Kwa hivyo Wajakoya ako na watu hapa. Haya, aketigo leki. Wapi nduru ya watu wa Wajakoya? Thank you very much. Remember, Mogithi oyo tukoragwo naguo each and every Friday. Courtesy of Villa Park Springs. Ukireherwo ni Jogo Comedian mena one man Kongo na Kwinshi. Na gogo to Villa Park. Ndugetikire kuinuka kwina kundu kwega gwa gukoma gwa gwika sleeping. Wale wanapenda sleepover kama ile kapo iko pale kuna watu naona wamejibebea Kajakoya. Wanataka sleepover. Goko netule rooms ite very beautiful rooms, very cheap. Na oho kama wewe ni mtu anapenda dinner, mundu wendete dina, muthuri wendete dina guoko iguru, muthuri wendete dina guoko iguru, na ndia mutendete dina, athuri mutiendete dina, yani mutiendete dina, ona athuri akime haha magiukire guku ni undu wa dina. Dina irio cia kuria hwaini, irio cia kuria hwaini zinaitwa dina. Angĩkorwo wendete irio cia hwaini ciĩtagwo dina, guoko iguru. Rĩu gũkũ Villa Park nĩ tũkoragwo na dina. Mũthuri kana mũtumia wendete dina, we have dinner here. No gwĩtio ngĩtie wĩito ũmwe ũmwĩra ndĩrenda kĩ? Ona okorwo nĩ ta mũirĩtu ũcio ũrĩ mũrahĩtũka harĩa, mũthuri towe wĩ haha gatagatĩ mũrata wakwa, wĩito ũcio ũrahĩtũka hau mũirĩtu, no kũmwĩra ndĩrenda kĩ? Na ũmwĩre njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa na gĩtũmi kĩa njũke Villa Park nĩ tondũ mũtumia wakwa nĩ aregete kũhe na athuri aingĩ twĩ gũkũ tũkĩte tondũ nĩ tũrenda kũheo. Ũguo dina no mũhaka ũheo gũkũ kĩ Villa Park. Nĩ tiguo? Wapi makofi wale wana tunapenda dina? Wale tunapenda dina. Thank you mũno. No mũnyamũ no ũgũthiĩ na mbere rũciũ ũngĩ mũnyamũ no ũgũthiĩ na mbere. Mũgithi. Mũnyamũ nĩ ũgũthiĩ na mbere.
Na rĩu ona he madamu ĩ harĩa ũrĩa man Kongo nĩ akwa mũtambũra ũrĩa ũthiaga kwendia gĩtiramu athiaga kwendia gĩtiramu harĩa aikarĩte gĩtĩ kĩ harĩa aumaga kuma Nairobi agathiĩ kwendia gĩtiramu ũkahĩtũka nginya Kino ũthĩrũ ũgathiĩ kwendia kĩ gĩtiramu kĩa maĩ kĩnduramu kĩu kĩa maĩ rĩu kĩnduramu kĩu kĩa maĩ nĩkĩo athiaga kwendia tondũ nĩ arenda andũ magĩe na maĩ ũguo maĩ mena bata na ithuothe athuri twĩtĩkĩre kũgũraga gĩtiramu nĩ ũndũ wa storage ya maĩ nĩ tiguo. Asante sana no tũthiĩte wega mũnyamũ no gũthiĩ na mbere na hena special request harĩa andũ megwĩtagia special request. Special request nĩ tũgũcithaka no kuga rũrĩa ũrenda na ndama wa Njeri kairĩtu ka Naikuru kairĩtu ke harĩa kendete gwĩkwo mũirĩtu wothe wendete gwĩkwo wapi nduru wewe kairĩtu karĩa nĩ kendete gwĩkwo nĩgekagwo mũno manicure na pedicure na blow dry nĩ kendete mũno gwĩkwo na oho ona irĩtu arĩa othe megũkũ irĩtu mwendete gwĩkwo he mũndũ ũtendete gwĩkwo mũirĩtu gwĩkwo wega nĩ mwathani ithe mwathani ndagwĩkĩte wega nĩkĩo wĩ gũkũ na nĩkĩo ũraheo cuba yaku hau. Thank you very much. Wapi makofi ya kuendesha ndani ya nyumba no ndokariganĩrwo gũkũ bila pa ikibamba sana unaitisha ingine si ndio? Kama ni mzinga itisha ingine, kama ulikuwa unapewa chupa itisha zingine mbili karatibu mwenye unaoina mbele kanetia ebo hivi kwenda kazi kunchi.
Igual sería tu
Thank you.
Hola.
Watu wa Nakuru tiega. Watu wa Nakuru, nilisema huyu dada anapenda muti sana. Huyu dada anapenda muti. Hebu rudia hapo. Shida yako ni kukosa kusimamisha. Kusimamisha nini? Muti. Muti. Yaani umejua mimi sisimamishaji muti. Si ulikuwa umenituma nikawape muti. By then nilikutuma ukawape muti. Lakini muti ya radio. Muti ya radio ya kusimamisha radio. Hebu tasokera kora sio ya muti. Sokera hau hapo tutoigue. Rudia hapo kwa muti.
Hihi ni urenda broti ya kurima kana ya gwaka nyumba ciaku kiumbe kana cia gukomborithia? Twina broti Cumbe Makutano kilomita o 2 tu kuma Mombasa Road. Broti ino ni 50 by 100 na irigainie na cukuru wa St. Teresa Dreamer Girls Secondary School. Broti ino turendia 1.3 million na ina ready title deed. Tuhurire namba ino ni 0738 222 979 kana utwandikire ndumiriri WhatsApp namba ni 0771 285 852 tugutware haria broti iri. Muturire no watie wega otakana riria gaciaro Asante sana, tunapenda sana na modeli. Sasa hata tusikie mtoto wa kule kuhuba kahuho. Natote mwiletu wa kambete haha. Uloge uparo leku. Sasa tuende kazi. Tunachukua special request. Fire.
I
No,
Kuishi na one man Kongo, wapi makofi. Leo ni ihinda rĩngĩ rĩega rĩa arĩa tũnyuĩte njohi tũrute wĩira o mũndũ na wĩira wake. Toguo kũinagia tũmahĩndĩ ihinda rĩa wĩira arĩa honoku wale wameokoka na wanakunywa pombe. Bwana asifiwe sana. Wale wameokoka, Bwana asifiwe sana. Na wale hawajaokoka, shetani ashindwe. Semeni washindwe. Semeni ashindwe. Watu wa Wajakoya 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 Wajakoya. Leo DJ yoke haha. Sasa tutikishe muti, si ndio? Tikisha muti. Leo ni ihinda rĩrĩ rĩa andũ a Wajakoya tũgĩthambĩra roots and culture. Na angĩkorwo wĩ wa iria ingĩ hip hop atĩ njoguki ni agakoti karumo nile ndoga magia gwakwa kwa guduru inasikika na hatire mundu otode muthuri mwenditina cia thara wa ng'ombe ndetiguo tetekere muremi na nende ng'ombe na muthuri ko tendete itina ehale ha muthuri tendete itina cia ng'ombe uria muremi ile toni Jimmy atendete itina nataka kuniambia Jimmy ndwendete itina kuhanda itina thina hata uhanda na tutina tabora andu anye sako andu anye watu wanye wako wapi watu wanye
Nye sako. Adwa nye iki. Nyena sako. Nyena sako. Nyeri Nairobi. Muthiaga Nyeri mugakora sako yesiko nyena sako. Na kionge wewe hawa wanaekana. Naekana sako.